Ũrĩa wanera andũ mohore mũndũ, ona we ndũgĩtĩkĩre kuohora mami. Na maũndũ-inĩ mothe rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo. Maũndũ-inĩ mothe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocagwo. Koguo ona rĩu mĩaka ĩyo 90 mami arahetwo nĩ Ngai. Ngai aratũhete mami na nĩ iganu tondũ ndanagũtiga wĩ mũnini, nagũtiga wĩ mũgima, ũmũciarĩte ũkamũrera na akeyona. Gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte ũcio. Ngũhe pole ciakwa na wĩe hinya. Ihinda rĩtararĩ haraihu ndĩrĩikarĩte hau ũikarĩte. Na ciugo ici ndĩrakwĩra nocio baba witũ wanjĩrire. Ũkĩnjĩra ngĩe na hinya na ndĩyũmĩrĩrie. Noguo ngũkwĩra mũndũ wakwa, wĩe hinya wĩyũmĩrĩrie. Holy JTV, are you holy? Bishop na family yanyu pole sana Ngai akũmĩrĩrie nĩ njũĩ. Thank you, Bishop. Na arata othe a Bishop. Wambere nĩ pole ciakwa kũrĩ Bishop na mũrata wakwa, to Bishop, mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Ngũhe pole ciakwa na wĩe hinya. Ihinda rĩtararĩ haraihu ndĩrĩikarĩte hau ũikarĩte. Na ciugo ici ndĩrakwĩra nocio baba witũ wanjĩrire. Ũkĩnjĩra ngĩe na hinya na ndĩyũmĩrĩrie. Noguo ngũkwĩra mũndũ wakwa, wĩe hinya wĩyũmĩrĩrie. Nĩ ngũcokeria Karangũ ngatho o hamwe na wa Kabura Joseph ona hamwe na Mũigai wa Njoroge. Rĩrĩa menyire ũhoro ũyũ, even the bishop ndekũĩ, na ndahota gũthiũrũrũkia bishop like one hour o ngĩthakaga nake ngĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Njetereire mũndũ ũgwĩtwo Karangũ na mũndũ ũgwĩtwo Mũigai na wa Kabura makinye hamwe na arata arĩa ngwĩtĩte. Na thengiũ nĩ gũka kwanyu na tũgwĩkaga ũguo na kĩrĩa gĩgũtũmaga twage kwaga kuga nĩ tondũ nĩ tũkũmenya nginya service bishop nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere. But o ũguo Karangũ auga nĩ ngwenda gũkũma mũno andũ a roho ũrĩa ũtarĩ mwega tondũ hau ona tũhithĩte rĩrĩa kũmenyekanire ndeto icio nĩ ihukire nĩ ithire ona tũcihithĩte na twakorwo rĩndĩ nĩ ciathiĩ twaremwo rĩu kũgirĩrĩria twaremwo rĩu gũcihumbĩra rĩngĩ twambĩtie no nginya tuge ũguo Karangũ arĩa makenagĩra kũheana ndeto Ngai aromona arĩa mateng'eire gũciheana Ngai aromona tondũ family ĩmwe ndĩkũĩ nĩ hĩndĩ amwe maramenya family angĩ me kũraihu even the bishop aragĩrĩirwo kwĩhĩka nĩgetha angĩ mamenye tondũ rĩ ndeto nĩ ithire but ya bishop twĩ nawe ithuothe aini othe na hamwe na kanitha kana tiguo kanitha tũrũgamĩte nawe biũ koguo menya thutha waku wĩna mbũtũ nene na nĩ ngũrũgama nawe nginya mũico. Thengiũ mũno Karangũ nĩ wĩra mwega waruta. Asante. Bado ngatho mũno kwaria ma thibitarĩ ũyũ nĩ ũnyitĩrĩire bishop na family yake ona hĩndĩ ĩrĩa kwanakinya ta maitũ atindĩkĩtwo mũno andũ arĩa a mbere kũmũhe hope na kũhe bishop hope nĩ andũ arĩa makoretwo magĩtungatĩra maitũ gũkũ thibitarĩ wa KU Rift na kayũ gaitũ kanene tũkuga Ngai witũ aromũrathima mũno ona ũmũthĩ nginya ndagĩka ya mũico ya maitũ nurses na ndagĩtarĩ ũrĩa tuma nake harĩa wĩ in charge ona ũrũgamĩrĩri wothe wa thibitarĩ ĩno nĩ matuonia wendo mũnene mũno na nĩ matuonetie wendo mũnene mũno wa kũrũgama na bishop. Ngai witũ aromarathima. Tũramenya kwĩna our sister harĩa ũrĩa ũkoretwo na maitũ ihinda rĩu rĩothe. Ngai witũ arokũrathima. May God bless you tondũ wa wendo mũnene ũrĩa wonetie maitũ harĩ family ya bishop, tumia wake na ciana, ona nĩ tondũ onao wa kũnyitĩrĩra mam. Nĩ tũramenya nyina wa Alvin ena ihinda iritũ mũno, no nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩ akũmũiguĩra tha na nĩ akũmũhe hinya o harĩa arĩ. Tũramenya e gũkũ. Na nĩ atindĩkirwo mũno nĩ ũhoro ũyũ, no Ngai witũ aromũmĩrĩria. Ndikwenda kwaria makĩria ma ũguo, no nĩ tũkũmenyithia rĩu harĩa tũrĩcemanagia, mĩnjĩtĩre twarĩkia haha, no mbere ndaya mũnjĩtĩkĩrie nyambe njĩte ũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge nĩgetha aheane pore ciake na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩega na niĩ ndirĩ na ũru, ndĩna thayũ wa Ngai. Sawa. Ngwenda kuga kũrĩ mũrata wakwa Bishop, hĩndĩ ĩmwe tene wanjĩrire ngari ĩyo ĩkuĩte maguta ti mwenyuaga, nĩ ĩrũgamaga ĩgekĩrwo maguta na ĩkuĩte maguta. Ũrĩa nĩ ihinda rĩaku nawe ũmĩrĩrio ta ũrĩa wanomĩrĩria andũ aingĩ. Na ũngĩrora moko maku merĩ ũmatambũrũkie, we namo nĩ mũĩ ũrĩa mũrutĩte nĩ ũndũ wa maitũ, ona tũtarĩ ho ithuĩ, ona hatarĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe. Nĩ ũtungatĩire mamu wanyu na wendo mũnene, ũkĩenda atũre muoyo ũmuonage. No nĩ harĩ harĩa mũndũ akinyagia ũhoti wake na harĩa Ngai ambagĩrĩria. Rĩu we harĩa hararĩ haku nĩ ũrakinyirie na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Nĩ ihinda rĩaku rĩu ũmĩrĩrio nawe wĩkĩrwo maguta nĩ arĩa angĩ na wĩtĩkĩre kũũmĩrĩrio ta ũrĩa ũmanagĩrĩria. Ũrĩa wanera andũ mohore mũndũ ona we wĩtĩkĩre kuohora mami. Na maũndũ-inĩ mothe rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo. Maũndũ-inĩ mothe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocagwo. Koguo ona rĩu mĩaka ĩyo 90 mami arahetwo nĩ Ngai. Ngai aratũhete mami na nĩ iganu tondũ ndanagũtiga wĩ mũnini, na gũtiga wĩ mũgima, ũmũciarĩte ũkamũrera na akeyona. Gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte ũcio. Onakorwo gũtirĩ gũkua, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũhoro waku ona kũu thutha. Na nĩ atĩ nĩ ũrĩonaga Wangarĩ tondũ nĩ ũmũciarĩte na nĩ ũmũrerete. Na rĩtwa rĩa Ndorokathi nĩ rĩnene mũno mũno bũrũri-inĩ ũyũ tondũ nĩ akuongithirie. Nawe nĩ watuĩkire mũndũ ũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩu. O ta mamu wanyu ona atarĩ mũthuri ainũkagĩra kana wamũinũkagĩra, we ũgĩtuĩka mũthuri wake na ũkĩonania rĩtwa rĩake na njĩra nene. Ngai ũcio ũheanaga matukũ arokũhe matukũ ta macio na makĩria ma mamu wanyu, tondũ mũndũ nĩ abatiĩ kũgetha ciĩko iria ekire e mũhuro wa riũa. Bishop Ngai akũrathime, akũmenyerere, agũtũrie nginya ũkaigania. Na o toguo andũ aya mokĩte kugĩra mami ũhoro na gũkũmĩrĩria, ona matukũ maku makinya hagakorwo na andũ arĩa makaganaga ũrĩa waneka. So Ngai akũrathime mũno. Nĩ gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ mũkire kanitha na arata nĩ ũndũ wa gwĩtĩka mbu ĩno na gũtũra mũnyitĩrĩire mũthuri ũyũ mĩaka mwaka ũcio ũmwe na mĩeri 7. Njokerie ngatho andũ arĩa marokĩte gũkũ ira gũtũhe thakame na angĩ megũkĩte ũmũthĩ o kũrutwo thakame. Ngai amũrathime mũno. Kũheana thakame nĩ kũheana muoyo. Korwo ti ũndũ mũtangĩrekire nĩgetha mami atũre. Ngai arotũhe thayũ, atũmĩrĩrie na thabarĩ ĩno tũtwarane na mũthuri ũyũ ta ũrĩa anatũma tũtĩo tũthiĩte nake handũ, tũthiĩ tũrũgame nake Karangu nginya tũtige nake nĩ atĩo nĩ andũ na bũrũri wothe. Nĩ mũgwĩka ũguo? Ngai amũrathime mũno. Mũthiĩ na mbere kũhoya na mũkĩhoya mũririkane mami witũ onake akomete thibitarĩ, tũrarĩ nake gũkũ, ndĩramũruta ndĩramũtwara thibitarĩ ĩngĩ. Na njũĩ nĩ egũka wega, maũndũ mothe nĩ ma Ngai witũ. Rathimwo nĩ Ngai na mwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Thank you mũno ithe wa Cikũ. Nĩ mũrata wa magegania wa Bishop. Ngai witũ aromwĩka wega. Ndĩramenya andũ othe arĩa marĩ haha, o mũndũ o mũndũ tũngĩmũhe kanya na angĩaga kiugo gĩa kũũmĩrĩria Bishop. Nĩ tiguo ĩ? No mũnjĩtĩkĩrie tondũ wa mahinda. Mũthuri ũyũ nĩ mũnogu. Mũthuri ũyũ nĩ arĩrĩte ihinda inene. Nĩ ngwendaga tu mũnjĩtĩkĩrie twage gũkĩria hau, nĩgetha nĩthiĩ tũmwĩtĩkĩrie athiĩ ambe ahurũke rĩu, ahurũkie meciria tondũ ũhoro ũcio uma mũritũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ maitũ nĩ njamba tondũ nĩ atũciarĩire njamba. Ĩmwe ya andũ arĩa tũbatiĩ gwĩkĩra memorial service na ĩkorwo ĩ nene mũno nĩ maitũ wa Bishop. Na without consultation ona handũ ndinde ngiuga kana nĩ wega twĩke. That's given. Mĩaka ĩyo makĩria ma 90 maitũ araikarĩte kambũri witũ, mũtumia ũcio nĩ arabatara gũcelebrate na gũthikwo wega tondũ nĩ njamba. Ĩtiguo ĩ ũguo, tũtikwenda kũrarĩrĩria maũndũ maingĩ. Salome, rĩu maũndũ mothe nĩ moĩkaine ta maitũ nĩ ahurũkĩte, na tũkwenda kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ twambĩrĩrie mĩcemanio. Ĩtiguo ĩ nĩ tũkũmũn maitũ ũmũthĩ wothe na rũciũ nginya mathaa ma thinacara, na tondũ nĩ njũĩ Hunja nĩ mũrata witũ mũno harĩa Blue Springs, ndĩramenya kũrĩ andũ marĩcemanagia kanitha-inĩ, no no nyende tũgĩe na kĩmũcemanio kĩmwe kĩega tũkĩmenyaga atĩ ona gũkũ ararĩ nĩ mũramenya nĩ kũndũ kũrabatara mbeca nyingĩ. Ĩtiguo ĩ na mũrigo ũyũ tũtingĩenda kũigĩrĩra harĩ bishop. Mũthenya wa ira nĩ tũramũgegire mũno na bishop, na nĩrĩo tũraragia maũndũ maingĩ ũndũ rĩrĩa arahũrĩire aranjĩra karangu maitũ nĩ arabatara thakame. Andũ arĩa marokire haha, raini ĩrĩa ĩrarĩ gũkũ ya thakame ĩrarĩ ya andũ magana maingĩ. Mũigai witũ, nginya andũ amwe marahũrire thimũ, nginya marambĩrĩria gũ complain hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ aramerire rĩu tũtingĩhota kuoya andũ, magoka rũcinĩ. Ũmũthĩ rũcinĩ by 8 raini ya thakame yuma nene, andũ magĩũka kũhonokia muoyo wa maitũ. Andũ acio othe Ngai witũ aromarathima tondũ nĩ marekire wega mũno, ona nĩ tondũ wa wĩrutĩri wao mũnene wa gũtigĩrĩra atĩ maigua ikaya nĩ marokire kũnyitĩrĩra maitũ. Nĩ tũrarĩ o gũkũ wiki ĩno mũthenya ũrĩa bishop arakũngũagĩra birthday yake ya mĩaka 50 kambũri, nĩ mũkũririkana. Na rĩrĩa tũrokire gũkũ, bishop akĩrehe ihũa rĩake, arauga we ndekwenda, na agĩkanja igongona rĩarĩ inene mũno. Okay. Na agĩkanja igongona rĩarĩ inene mũno rĩabangĩtwo nĩ arata na ithuĩ twabangĩte rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twa celebrate mĩaka 50 yake, no bishop akiuga ekwenda tũke harĩa ihũa rĩu oke arĩnengere maitũ. Ona ũmũthĩ gĩtanda-inĩ kĩa maitũ ihũa rĩu rĩtiuma rĩũmũ, riuma oro hau. Ngai witũ ndakariganĩrwo. Ngai arokũrathima mũno, bishop. Tũkwenda gũcokeria ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno ya KU Referral ngatho mũno, na nĩ ndona Professor Mugenda ũrĩa ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ĩno, na nĩ ngwenda gũthoma ndũmĩrĩri ya Professor Mugenda. Arauga, "So sorry, Bishop Dr. JJ Gitahi, for losing your mom. I saw her 2 days ago and I gave my blessings. May she rest in peace. I pray for you and your family to have peace and acceptance of God's will. I have a meeting at Dagoretti this afternoon, so not able to come now, but I am with you. God bless you all." Aba kũhinda harĩa ha mũcemanio nĩho itakwendete kũmenyekana hau necessarily ndĩhathome, no tondũ nĩngĩthomire nĩ njĩkire atĩ nĩthomire. Pole sana, Professor Mugenda, ona nĩ tondũ wa wĩrutĩri, na nĩ kwenda nĩ wega ngĩrĩkia haha njokerie nginya thirikari ngatho. Tamaka nĩ tũgĩte kũndũ ũngĩrehe mũrwaru waku na ũiganĩre ngoro ĩkana itiguo twanateta maita maingĩ, no ti hĩndĩ ciothe tũbatiĩ gũtetaga. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ mararorwo wega nĩ tũbatiĩ kugaga nĩ marekwo wega, kana itiguo? Koguo tuge ũrũgamĩrĩri wothe wa thibitarĩ witũ wa KU Referral, Ngai witũ aromũrathima mũno. Thank you. By the way, ũrĩa mahandle situation ĩno kuma rĩrĩa tũkinyire gũkũ monania nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki mũnene mũno wa kũmenyerera mĩoyo na ngoro cia andũ arĩa matigĩtwo. Ngai witũ aromũrathima. Guo mũthenya wa rũciũ nĩ tũgacemania kũrĩa Blue Springs Mũbĩa Pond. Andũ othe rĩu merwo atĩ kuma rũciũ nĩ tũgakorwo na mũcemanio harĩa Blue Springs kwambĩrĩria thinacara. Tũkwaria na Hunja nĩgetha tũnengere horo ĩrĩa ĩngĩhota kũ accommodate andũ, na ona andũ a kanitha nĩ merwo. Ĩtiguo ĩ andũ a kanitha nĩ merwo atĩ rĩu Mĩcemanio nĩ officially nĩ ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Na tondũ nĩ njũĩ bishop nĩ arĩ arata aingĩ, ona no ngwenda kũmehoya na ndĩmere atĩ nĩ tũkũgĩa na na mũthenya ũmwe wa memorial service ĩ ũrĩa tũkũbanga. Ũcio tũtingĩkĩra kũrĩa Blue Springs, ũcio tũgekĩra gũkũ kanitha-inĩ witũ wa priesthood. Nĩ tiguo ĩ? Na mũthenya witũ wa memorial no no andũ othe no mekũmenyithio. Aini nĩ ndona thimũ ya bishop ĩhũrĩtwo nĩ ta kila mũndũ. Aini othe nĩ mahũrĩte mũno, ateti nĩ mahũrĩte mũno, andũ othe nĩ marageria kũhũrĩra thimũ bishop nĩgetha mamwĩre pole. No nĩ ngwenda kũmera mũthenya ũrĩa tũkũbanga wa memorial service tũkwenda magoka maheo kanya marie ciugo ciao na kanua makĩra bishop, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩeha kĩagayanwo nĩ kũnyiha kĩnyihaga, na hĩndĩ ĩrĩa wendo wagayanwo nĩ kuongerereka wĩkaga atĩa? Wongererekaga. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩeha kĩna bishop, tũgũkĩgayana ithuothe na nĩ tũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Chairman witũ wa aini ndona nĩ akinya, na rĩu nĩwe chairman, ona angĩkorwo nĩ kũrĩkia ngũrĩkagia ndingĩtĩkĩra kũrenga ũtageithanĩtie. Koguo na gĩtĩo kĩnene ngwenda ũke ũheane pole ciaku kũrĩ mũrata waku tũgĩthiĩ kũrĩkia. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ben Githae, kana ũguo Karangũ anjĩta, nĩ manjĩtaga chairman tondũ wa ũtungata ũrĩa tũtungataga twĩ hamwe. Na niĩ ndoka ihenya ihenya, ona ndimenyerete gũka na tũkuo ta tũtũ, tondũ niĩ nyuma toro na nĩ ndakora Ngarũ yahũrĩire thimũ nyingĩ mũno na ndikuoyaga, tondũ thaa 10 he handũ ndokaga rũcinĩ tene, he TV ndutagĩra wĩra. Na rĩrĩa ũhoro wa kũheana thakame ũragwetagwo, ningĩ ndĩrarĩ Taita Taveta, ndĩroka na ũtukũ, ningĩ ndaroka gũthiĩ na kũu. Rĩu rĩrĩa ndahana ta ndanyita raini, nĩguo ndona Brandon akĩhũrĩra, anjũria wĩ kũ chairman na tũtirakuona, nĩguo akĩnjĩra ũrĩa kũhana. Ndamwĩra reke ndũge ũrĩrĩ njũke o ũrĩa ndariĩ, tondũ Bishop JJ nĩ wakwa wa hakuhĩ, na nginya rĩrĩa ningĩ nani ndarĩ na ũndũ ta ũyũ, nĩona ngiuga nĩ gũkinya gũkũ ndamũkorire nĩ akinyire tene, ndaigua ngĩũke nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ ĩno twĩ hamwe. Bishop na family yanyu, pole sana. Ngai akũmĩrĩrie, nĩ njũĩ ũrĩa ũrendete mamu wanyu, na tondũ nĩ ũramwendete mũno, ona kũmũrekia nĩ kũrarĩ kũritũ mũno, na nĩ wahũthĩka mũno gũtũma atũra tũre, amu nĩ ũramwendete, ũraikaraga o ũregete nake. Ona rĩmwe ithuĩ tũkahana ta tũrakua ngoro, akabura nĩ ũyũ ũhoro ũcio mena Karangũ, no we ũkauga maitũ no egũtũra, na nĩ watũma athiĩ mĩaka ĩngĩ ĩigana ũna, o hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twahanĩte ta twakuĩte ngoro tene. Ũigue ũmĩrĩirie na twĩ hamwe mũno thabarĩ-inĩ ĩno, ũmenye wĩna arata, ona andũ a Bishop JJ family ũmenye mwĩna arata, tũtikũmũtiganĩria. Ngai amũrathime. Thank you Karangũ. Thank you. Thank you so much.